Mũthenya wa kerĩ wa mũcemanio wa kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩa kĩgĩna gĩa kũgũragĩra mũrĩmi magetha make mbere ya matwarĩtwo thoko uma kanya ka arĩmi a Kĩrĩnyaga na Embu kwĩitũrũrĩra mwena wa Kutus. No marũa magĩcenjagia nĩ tũkwenda mbia ĩno ikinyĩre mũrĩmi. And I want to thank the government wa kũriũkia KPCU afresh nĩgetha rĩu through KPCU kawa tũkavire kũ we take it to America by which time this revolving fund mũkulima already nĩ mũrĩve kanyamũ enako mũbuko. Na tondũ nao arĩmi a kahũa nĩ mwecirio nĩ mũnene wa bũrũri, nĩ inyuĩ mama mũtikamune guoko, mũcoke mũgũnda mũrĩme kahũa na kahũa kena mbeca. Arĩmi maroiga atĩ watho ũyũ ndũratangĩkĩra ũrũgamĩrĩri wa kahũa ũrĩa kwa ihinda iraya ũkoretwo arĩ thĩna ũtoneirwo kĩhonia, makĩria makiuga atĩ njĩra ya gũcagũra arũgamĩrĩri a kĩgĩna gĩkĩ ĩrigicĩirio nĩ nduma. Niũ KPCU twambe tũmenye ĩrĩa ngũrũ rĩ nĩ gũkua ĩrakuire na gĩkue na mbeca citũ kwĩna ma society already mbia ciao ciorĩrĩte kũu. An example ĩmwe nĩ Karithathi nĩ kuoria makĩria ya milioni 15 million iria ciorĩire kũu. So task force nĩtũrenda ona mathikĩrĩrie na maigue kĩrĩro kĩa arĩmi na mambe mamenye atĩrĩrĩ indo cia kũrĩma kahũa ina goro mũno korwo nĩ fertilizer ta ndawa mambe ma address na marore maũndũ macio nĩgetha mũrĩmi wa kahũa nake atuĩke wa gũteithĩka. No mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrongania mawoni maya Priscilla Nyokabi aroiga atĩ mũbango ũyũ ndũrĩ na kĩhonia igana kwa igana kĩa mathĩna ma kahũa no nĩ ikinya rĩa mbere na rĩaturanĩrwo na mĩbango ĩrĩa ĩngĩ yambĩkĩtwo kũgitĩra kahũa mũrĩmi no ekũhotana. Kwĩna nginya mĩario ya guaranteed minimum prices, kwĩna mĩario ya stabilization kana thirikari no ĩige mbeca nĩgetha akorwo mũrĩmi witũ akũhe arĩheagwo ciringi 100 per kilo of cherry. Mwaka ũrĩa endia 90 gũkagĩa na stabilization. Reke arĩmi aitũ meterere na metĩkĩre na magĩe na hope. Kahũa ti perishable, reke tũtue kahũa ta biathara, ũrĩmi wa kahũa ta biathara. Thirikari ĩgĩka ũrĩa ĩreka, reke na ithuĩ tũhana ta arĩmi tũhote gũthondeka kahũa gaitũ nĩgetha gĩtina kĩmwe gĩkorwo gĩkiuma makĩria ma kiro 20. Kĩgĩna gĩkĩ gĩa ciringi birioni 3 kĩagĩrĩire kwambĩrĩria kũhũthĩka gatagatĩ-inĩ ka mweri tũrorete na mũrĩmi arĩtwaraga kahũa gake makũmbĩ-inĩ ma thirikari na gagĩeterera gũthiĩ thoko akarĩhwo gĩcunjĩ kĩa mbeca ciake orĩo no no nginya ambe yandĩkithie na thothaitĩ ya KPCU njerũ kũrĩa kahũa gaka karĩigagwo. Watho nĩ wandĩkwo ũtũ mbeca ici ciauma treasury ciathiĩ harĩ board ĩno president arathondekire, mũndũ aka make application harĩ board ĩyo na tondũ wĩna karĩthiti ka kiro iria wagĩtwarire society-inĩ rĩ, nĩ ũgũkĩhota kuonania kiro iria wĩnacio. Kĩauma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kĩhunjio gĩa kũgeria kũrirũkia ũrĩmi wa kahũa gĩgatwarwo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa Aramithi. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kutus kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.